Gukirite kieha itũra-inĩ ria Kuresoi ya rũgongo kaunti-inĩ ya Nakuru kũrũmĩrĩra njũragano magigi ĩrĩa ĩtũngĩtio mutumia wa miaka 30 ũndũ ũmwe na muruwe wa miaka 2. Kũringana na aikari, ũyũ nĩ ũndũ ũmarigithĩtie na njĩra nene, kuona maraiguire mbĩtĩka nyũmba-inĩ ĩno hwaĩ-waira na matonya maratũngirwo nĩ mĩĩrĩ ya acio erĩ. Nikapata wenzangu washafurika pale, tukasaidiana na baadhi ya nyumba 10. Mimi nikapisha ndani, nikaingia, nikashuhudia ya kwamba ni ukweli mama amewawa. Katwa shingo kidogo imepakia ikatike. Mtoto amewawa kutumia, yani kwa kunyongwa. Msichana amechinjwa na hata hatumjui jina na hata hatujui ametoka wapi. Tunaomba serikali iingilie kati, tuletee serikali karibu na sisi ili tukipata janga kama hilo tena tukimbilie karibu. OCPD wa gĩcigo gĩkĩ James Adeba nĩ ekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde gũkũ akiuga mwĩkũĩrwo wa njũragano ĩno ndarĩ aramenyeka, ona gũtuĩka nĩ kũrecirĩrio kwaya gũkorwo nĩ muthuri mwene mucii ũragerire ngero ĩno na aracoka gwĩthara. Kuna vifaa tumepata hapo ndani, sitataja ni gani, lakini zinatusaidia katika uchunguzi. Mada weapon ambaye tumepata pale, moja ni panga, lakini kuna zingine ambazo zinaelekeza sisi katika uchunguzi, na tukimalizana na uchunguzi tutaweza kubaini ni gani haswa kilihusika na hayo mauaji. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ aikari, andũ magĩtarwo gwethaga kĩhonia kĩa ngucanio cia kĩmũciĩ, ona kũngĩkinya nĩ kwamba gũtigana ithenya-inĩ rĩa kũrutana muoyo. Ũthuthuria wa gwethana na mũgeri ngero ĩno nĩ wambĩkĩtwo, rĩrĩ mĩĩrĩ ya acio erĩ ĩtwarĩtwo mocarĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.